Good. Kangema ti kũraihu nĩ ithaa na nuthu kuma Nairobi, na nĩ ndakinya mũciĩ wa Kangema. Na Kangema thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri ĩrũgamagĩrĩrwo nĩ mheshimiwa Mũturi wa Kĩgano. Na Mũturi wa Kĩgano no wakiri, na nĩ mũndũ ũkĩũĩkaine bũrũri-inĩ ũkũrũĩrĩra ihoto. Na thĩinĩ wa mbunge nĩwe ũkoragwo agĩtongoria kamĩtĩ ya watho na kĩhoto. Arĩ gũkũ studio nĩgetha tũcire cia Kangema, tũcire cia Murang'a, tũcire cia Mount Kenya na tũcire cia Kenya. Kĩũria gĩakwa kũrĩ we no kĩmwe tu gĩa kũmũgeithia. Icio ingĩ mwĩroreri nĩwe ũgũtũma kũhĩtũkĩra SMS 22488. Mheshimiwa Mũturi wa Kĩgano, geithĩka rũcinĩ na karibu sana gũkũ kwa Inooro TV. Nĩ ndageithĩka mũno Kamau. Thank you. Na mũrĩa atongoria studio, nĩ ndakiuga nĩ wega nĩ kũnjĩra ngĩũke njaranĩrie na andũ a bũrũri. Thank you, karibu sana. Nĩ ngũgeithia andũ othe a Kangema, o harĩa mũndũ wothe arĩ, na andũ arĩa angĩ othe aitũ marathikĩrĩria, ona arĩa matarĩ aitũ. Nĩguo nĩ njĩrĩga Kangema, ona gũtuĩka ndokĩte kwĩna kĩeha gĩa gũthika mũrata wakwa ũgĩtwo wa Kangema, koguo nĩ ndagereire o bara ĩyo ngĩthiĩ nginya kwao gũgwĩtwo kĩa kĩa Irathe. Ĩ, kĩa Irathe, na mũrĩmo ũrĩa ũngĩ nĩ Rwathia. Ĩĩ. Kaĩ hihi akĩrĩ kĩwenjetwo ũguo ũkenjwo ta kanyũngũ? Gakurumani. Gaturumanie, ũkenjwo tũrũ, ĩtagwo tũrũ. Ĩĩ, turo. Mũndũ no agĩcira arĩ mathiko na gũkũ rũgũrũ kũrĩa hihi ũguo na mũndũ ũngĩ akua akĩambaga gũkĩenjwo. Nĩ wenjetwo wega. Thengio, thengio. Rĩu nĩ ndarĩ kũu gũkĩheana pole ciakwa na gũkĩurũkia njamba ĩyo, na nĩ ndakĩonire ti bũrũri mũũru kwa Kangema. Ĩĩ, bũrũri wa Kangema nĩ mwega na nĩ ngenete mũno nĩ gũkorwo hetwo gĩtĩo gĩa gũkorwo ngĩmatongoria, na makĩria nao makangenia. Tũngĩrora ũrĩa bũrũri ũhana, mangenetie tondũ Kangema ũteti nĩ kũreherwo tũrehagĩrwo. Ũngĩthikĩrĩria thĩinĩ wa bũrũri, ona kũrĩa kũngĩ, ona Murang'a kũrĩa kũngĩ, no Kangema ũteti witũ nĩ kwaga gwĩka ũteti kinya o rĩrĩa ũteti ũgakuhĩrĩria, akorwo ciaca cia kũrũgama ciakuhĩrĩria, no tũtingĩtiga ũrĩa tũreka. Wĩra no mũkũhũrana naguo. Wĩra nĩ tũkũhũrana naguo, na tũtingiuga atĩ tũkarĩa ũteti kĩroko, tũkĩnyua cai, tũkĩnyua cai thaa 4, tũkĩrĩa hihi ranji akorwo nĩ ĩkuoneka, na ningĩ tũgĩkoma, ningĩ tũgakĩrĩa ũteti. Ithuĩ ũteti tũũkuaga na mĩgoto, tũtiũkuaga na mĩkwa. Thengio, thengio. Nĩ ndĩramenya ũmũthĩ nĩguo mũracoka kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri gũcira maũndũ ma bũrũri. Itanoka harĩ maũndũ marĩa hihi ũbangĩte na kamĩtĩ yaku rĩ, nĩgetha nyume Kangema rĩ, Mau Mau Road nĩ ĩragerera kũu, ĩkinyĩte ha? Kũrathiĩ atĩa ũhoro wa maendeleo ma Kangema, nĩgetha rĩu tũke maya mangĩ? Ithuĩ thĩinĩ wa itũra ritũ nĩ tũgũcokeria mũnene wa bũrũri ngatho mũno, mũgathe Uhuru wa Kenyatta, tondũ harĩ barabara ĩyo ya Mau Mau na bara iria ingĩ ciĩtagwo spa. Spa nĩ rũhonge rũrĩa rũthiĩte rũkanyita Mau Mau. Gĩcunjĩ kĩa Mau Mau thĩinĩ wa Kangema nĩ kĩndũ ta kilomita 30 kuma handũ hetagwo River Gĩkĩgiĩ, rũĩ rwa Gĩkĩgiĩ, kũgerera Karura, gũthiĩ Icicĩ, gũcoka gũthiĩ Kĩrurĩ, kwambata Kĩeni, ũgacoka ũgaikũrũka Tutho ha Thamaki, wambate Tutho wa Karũri, ũthiĩ handũ hetagwo Wanjerere, ũkĩre kũu nĩ Rwathia, ũkĩre ũthiĩ rũĩ rwĩtagwo Gondo. Icio nĩ kilomita 30, na nĩ yenjetwo ũrĩa ĩgaturĩcwo wega ũrĩa ĩgũthiĩ. Nacio rĩu spa nĩcio nyingĩ. Spa nĩ kuga? Spa nĩ rũhonge kana main road ĩrĩa yũkĩte ĩkahutia, ĩkafeed ĩrĩa Mau Mau. Mau Mau, oh. Ĩĩ. Rĩu no ũthiĩ uge akorwo nĩ Rwathia, rũgongo rwa Rwathia ruothe tũmĩtaga loop, kuma handũ hetagwo Mĩhũtĩ gũthiĩ Kenya Njerũ, gũthiĩ Kĩhoya, gũthiĩ gũcoka gũthiĩ Wanjerere, gũcoka gũikũrũkĩra kĩa Wambogo, gũcoka Rwathia, gũcoka harĩa umire. Ĩyo nĩ loop, ĩthiũrũrĩ no kilomita ingĩ 30. Na ĩrĩa ĩngĩ yumĩte kũndũ gwĩtagwo Kĩamara. Kĩamara nĩ mũhuro wa Kangema at the extreme south, na kũrĩa ũkiuma Murang'a ũgaikũrũka ume Nyakahũra ũke Kĩamara. Kuma Kĩamara ũkwambata ũgere ha mũthuri mũtigairĩ wĩtagwo Mĩcuki, ũingĩre Kangema, wambate ũhĩtũke Gĩtugũ, ũthiĩ Kanyenya-inĩ, ũthiĩ Kĩrurĩ, Ũthiĩ Kĩeni, icio ciothe kuma Kĩamara gũthiĩ Kĩeni kana hakuhĩ Karurumo nĩ kilomita 35. Na ĩyo nĩ yambĩrĩirio rami kuma Kĩamara na kuma handũ hetagwo Mũkarara. Ĩyo ndĩrerirwo ĩgũkorwo Dithemba ĩkĩrĩtwo rami yothe, tondũ mwena wa rũgongo nĩ kwambũrwo kwambũrwo na rwathia nĩ kwambũrwo kwambũrwo, icio ciothe nĩ igũkorwo ciĩkĩrĩtwo rami. Ũgacoka ũkoima handũ hetagwo Kanyenya-inĩ ũgathiĩ Tuthu. Nĩ ndĩrarĩrĩria na ngwĩciria nĩ ngũheo nĩgetha tume handũ hetagwo Nyoka Nyoka Kahũtĩ, ũgere Gatang'ara, ũthiĩ Gĩthĩga, Kĩbutha, Kanyenya-inĩ, icio nĩ kilomita kĩndũ ta 12 13. Koguo Kangema twĩna mũnyaka mũno, nĩ ithuĩ twĩna gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene mũno kĩa Mau Mau, tondũ twĩna kĩndũ ta kilomita 126 128. Kĩu nĩ gĩcunjĩ kĩnene mũno harĩ kilomita iria ciothe cia Mau Mau yumĩte Limuru, ĩgakĩra Kiambu yothe, ĩgakĩra gwitũ Murang'a, ĩgacoka ĩgathiĩ mwena wa Igũrũrũ, na kuma ningĩ handũ hetagwo Gatare gũthiĩ Njabini, icio nĩ kilomita 500. Koguo twĩna 126, nĩ kilomita nyingĩ mũno, na ira translate ituĩke kĩndũ ta birioni 8 cia mbeca iria ciothe gwaka Mau Mau. Koguo andũ a Kangema twĩna mũnyaka, tondũ andũ aitũ nĩ makuona wĩra, na nĩ tũgũkũria bũrũri, na nĩ tũkũhota kwendia indo citũ. Andũ mekuona wĩra atĩa na bara? Makuona wĩra na njĩra ĩno, wa mbere matigũkĩandĩkwo direct labor, tondũ ndingĩgĩtĩkĩria andũ moime na kũu, moime kwanyu moke gwitũ kwandĩkwo, angĩkorwo nĩ wĩra ũkũhoteka nĩ andũ a gwitũ. Namba igĩrĩ, gwitũ ona wakĩrĩha Kenya mheshimiwa, ũkĩaga gũkiuma hau na nĩ tũrigainie hau no gũtuĩkania mũtitũ. Rĩu inyuĩ mũgũkĩamba hau hanyu mwambe rĩu mũkĩendia iria rĩanyu, mwĩke maũndũ manyu, na inyuĩ nĩ mũkuhĩrĩirie Nairobi, no mũgĩũke mũrie wĩra na mũinũke, no gwitũ gũkĩrĩ kũraiharaihu. Koguo andũ a gwitũ nĩo makwamba kwandĩkwo, na noguo gũthiĩte ona watho nĩguo ugĩte loko. Tũcoke namba igĩrĩ, bũrũri nĩ wakĩigua rĩu nĩ twagĩa rami nyingĩ, ndũngĩhota gũthiĩ handũ kilomita makĩria ya 4 ũtakorete rami. Ũrĩa rĩu ndĩrarora Kangema tũgĩthiĩ mwaka ũngĩ, ndũrĩhotaga gũthiĩ kilomita 4 ũtakorete rami. Ũtakorete rami. Inyuĩ mũkũhana Rĩu ũcoke ũmenye rĩu nĩ twakuhĩrĩria rũgendo rwa gũthiĩ Naikuru. Koguo wagera handũ hau hagwĩtwo Icici, ũgũthiĩ Mũnunga, ũthiĩ Kĩnyona, ũthiĩ hakuhĩ cukuru ĩrĩa nene ĩtagwo Njiri, ũthiĩ handũ hetagwo Mairĩ, ũkĩre mũtitũ wa Gatare, kũrĩa Aberdare ĩgwĩte hanini, ũkĩre ũthiĩ Njabini. Rĩu nĩ wona andũ a gwitũ akorwo nĩ irio iria ikoragwo irĩ nyingĩ Njabini iteagwo, nĩ tũkũgĩa rĩu na minji, waru, mboga na mbũri, tondũ me mbũri ici cia maguoya nyingĩ mũno. Rĩu andũ a gwitũ nĩ wakĩona nĩ magũkĩgĩa biacara nĩ gũkũra. Na ningĩ rũgendo rwa gũtuĩkaga atĩ ũgĩthiĩ Naikuru no ũcokire Nairobi kana Mang'u kana ũcoke Nyahururu, rĩu tũrĩkĩragĩra hau. Ningĩ rĩu nĩ wakĩona traffic ĩyo ya andũ makiuma Naikuru makiuma kũrĩa kũngĩ, githĩ gũtiakĩgĩa mabiacara gwitũ. Nĩguo nĩguo. Thengio. Rĩu ciũria cia Kangema, andũ a Kangema nĩ ciũke 22488, mheshimiwa tayari gũcicokia. Twarie cia bũrũri hanini mũgĩcoka wĩra ũmũthĩ mheshimiwa. Kanitha na ũteti, kanitha nĩ ĩrutĩte mũkana kũrĩ ateti, mwathiĩ mũtigatware siasa kanitha-inĩ, mwathiĩ kanitha mũgathiĩ o ta acirika arĩa angĩ. Mũtwaraga siasa kanitha nĩkĩ? Rĩu ngwamba kuga atĩrĩrĩ, uga ũhoro ũcio ti hĩndĩ wambĩrĩria. Kanitha ĩtũraga ĩtĩkĩrĩtie maũndũ macio, nĩ ĩtige kwambĩrĩria kũblame ateti mangiugire o kĩambĩrĩria. Na kanitha rĩrĩa yatuĩkire rĩngĩ, ndikuga kanitha ciothe na ndikuga mabishopu othe, no angĩkorwo nĩ gũkorwo kĩũndũ ta keno, ndionire mũbishopu akiumĩra kũrĩa gwathiĩtwo kanitha na andũ makoragwo. Ũcio nĩ ũteti wothe matiaririe. Mbere ĩyo nĩ tũkĩonete maũndũ maingĩ maingĩ. Rĩu ateti makĩaria kĩrĩa, rĩu nĩ mũrimũ ũrwarĩtwo ũgaikara, makarekereria, ĩtagwo acquiescence na gĩthũngũ na law, ĩtagwo acquiescence. Tũgatwarana na ũhoro ũcio tũkona tarĩ kawaida. No niĩ nĩ njĩtĩkĩtie na nĩ ngwĩtĩkania na Catholic na ngetĩkania na Archbishop wa Anglican atĩ tũtiagĩrĩirwo gũtwara secular politics thĩinĩ wa pulpit ya kanitha. Njĩtĩkĩtie rĩrĩa ngũthiĩ kũhoya, na ndĩ mũangirikano niĩ, rĩrĩa ngũthiĩ kanitha ndithiaga atĩ nyonekane, Kaingĩ ona no niĩ ndĩtwaraga na ngari ona itarĩ na mũthigari, ngathiĩ ngaiga ngari yakwa ngathiĩ, no njitirwo na rĩngĩ ndikoragwo ngĩenda ona gwĩ kũndũ ta gwitũ kanitha ĩrĩa ĩnguhĩrĩirie ngamera rĩu nditindaga ndoka hingo ciothe ngetwo. Ndakinya kĩndũ kĩa mbere nyambaga gũtũmana he mũtungatĩri, please ndigetwo, ndigwo oro ũguo tondũ ngĩthire kũhoya, ndithire kwĩonania. Ona mbeca itiagĩrĩirwo gũkorwo ikĩanĩrĩrwo tondũ nĩ ta gĩcindano gĩkoragwo kĩha rĩu tũkariganĩrwo atĩ Ngai agakorwo arĩ second. Interest itũ igathiĩ kĩ. Nĩ ngũririkana kũndũ gwĩtagwo Kĩharũ gĩtige tũgĩthiĩ na gũkĩgĩa haro yanyitĩte o andũ a kũu kinya itĩ harĩa pulpit yarĩ kanitha wa Catholic kĩndũ ta mĩaka ĩrĩ ĩthirĩte kana mwaka na nuthu gũkĩrwo Maina wa Kamande harĩa Ndĩndĩ wa Nyoro hau mheshimiwa gũkĩgĩa na haro na itĩ igĩikio kinya pulpit na ũhoro ũcio ti mbica ĩkuonania ũtheru kana ĩkuonania gĩko kĩega. Koguo tũtiagĩrĩirwo gũtwara maũndũ maitũ kũrĩa mbere ya mũingĩ, twagĩrĩirwo akorwo nĩ ũkwenda kwarĩria andũ ũthiĩ harĩa nja. Na nĩ ngũcokeria ngatho mũthikabu warĩ Mombatha tũgwa Bishop Jenga, nĩ ngũririkana matiboima detention no acoka arwara stroke athiĩ Rũraya acoka gũkũ athire Mombatha na ndarĩ ho agĩtũmana ta rĩu ũmenye tũrathiĩ mũthenya wa kiumia agĩtũmana Juma agĩthiĩ akiuga cathedral ĩrĩa ĩ Mombatha erwo bishopu atĩ nĩ agoka kũhoya mũthenya wa Jumapili gũthiĩ kũrorwo ũrĩa agaikara na maũndũ mothe. No bishopu Njenga nĩ oimĩrire na akĩblast Matiba mũno, akĩmwĩra kawĩtuĩte Ngai mũnini gakai gakwĩragwo nĩ ũroka kaĩ kanitha itũ kayanagĩrĩrwo gĩũka kanitha. Na hĩndĩ ĩyo Matiba andũ matiahotaga kũmũ challenge, no akĩbishop Njenga akiumĩra akiuga ũndũ ta ũcio ndakwenda gũkaũigua na ndagĩrĩire to mũhaka akorwo ho na to mũhaka amwĩre kana ere ona mũtungatĩri ũrĩa wĩ hau batha. Wenda gũthiĩ kanitha thiĩ kanitha, tonya ta arĩa angĩ. Wĩrĩtwo nĩ Bibilia guoko gwaku kwa ũrĩo gũtikamenye kwa ũmotho ũrĩa kũreka atĩa, ũrĩa kũreka. Ũgĩthiĩ ndũkeyonanie kũrĩa mbere, thiĩ na humility tondũ mahoya ma Ngai matiambagĩrĩria hau atĩ tondũ nĩ watonya mũrango wa kanitha. Ũkĩ prepare ũgĩkĩra tai ĩyo Kamau, ũgĩkĩra igoti rĩu, ũkeharĩria. Mwĩharĩrie rĩ nĩ mahoya ũgathiĩ na mbere ona mũhothi rĩ no mahoya. Koguo rĩ ndwagĩrĩirwo tarĩ kwĩraga Ngai kĩa hinya rĩu nĩ ndaruta mbeca cigana ũna nĩ ngwenda ndũkae kuona ona ndĩna mehia kana ũhithe Ngai mehia. Rĩu macio nĩ mehia. Na tũkamenyaga hingo ciothe ona ũkiuma kanitha ũtarĩ ũroima harĩa na ũtarĩ ũrahurũka gwaku, kanitha nĩ continuous, nĩ kĩndũ gĩthiaga na mbere. Good, thank you mheshimiwa. Mũracoka wĩra ũmũthĩ, hihi priority yaku nĩ ĩrĩkũ na kamĩtĩ yaku? Nĩ ngwendaga kwamba kũgweta atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ mũkenu Kamau nĩkĩ nĩ ũndũ wa bũrũri. Nĩ twĩragwo tũkarĩrĩra bũrũri noga ndigĩgĩũka gũita maithori, no ndarora mĩaka ĩrĩa njikarangĩte rĩ nĩ ndonire mũthũngũ ngĩũka na ngĩnyua muma wa Mau Mau na ngĩona Mau Mau ndĩ kana bũrũri-inĩ, bũrũri ta kũndũ ta kũu gwitũ Rwathia twarĩ namba ĩmwe kũhũranĩra wĩyathi. Kwĩragwo atĩ Rwathia kwarĩ marima maiganagĩra ihĩĩ. Kwarĩ ũhoro mũnene mũno Rwathia tondũ Rwathia nĩ mathiĩte makoraga cibũ na gũkoragwo ndiũ mũthũngũ kinya tũkĩhe andũ a baba marĩhaga igoti rĩa ciringi 2 mweri mũndũ wothe ũgimarĩte mwaka, sorry, igoti rĩa ciringi 2 ciringi retagwo rĩa Kandara, Kandara no nĩ Kandra, Kandra, Kandra retagwo James Handley Kandra. Rĩu nĩ compensation yekagwo no theke atĩ cibũ ndaracompensatwo ciringi icio 2 no mũthũngũ nĩ wekaga atĩa ũraneo. Rĩu rĩ hanini tu mũheci rĩ, koguo nĩho rĩtwa Kandara rĩumire hihi? Ĩhĩ, nĩ andũ maremagwo nĩ kũgweta rĩrĩ Kandĩra, akiuga niĩ nani ndĩ mwana ndakiuga kaigoti rĩrĩ rĩtagwo Kandara, nĩ tondũ andũ monaga mwĩtia wa igoti magathiĩ mũtitũ kũra, nĩ tondũ matirĩ mbeca. Na rĩu tũgĩgĩũka kinya Kenyatta agĩgĩũka, andũ aitũ magĩthamio, tũgacoka tũkahana rĩu andũ arĩa metagwo thĩinĩ wa Bibilia metagwo Samaritans, Asamaria, andũ morĩte ũrĩa ugaga makorũra, na ũnjĩtĩkĩrie njuge ta mai ma therũ, tũkorũra tũkahana Samaria, tũtirĩ mũcimamo, mwana no oige ũrĩa akwenda, right? Rĩu ũgĩthiĩ ta ithuĩ rĩu ateti ũrathiĩ ũkĩragwo jeshi nĩ mĩcine kĩni, ũgĩcoka ũkeragwo atũtiga atĩa, ĩ maũndũ macio tũgekĩra mbeca mbere, tũgacoka mbeca icio na kwĩyenda, tũkahana ta tũkwendia bũrũri. Ingĩkĩaga gũkĩrĩrĩra bũrũri wakwa nĩkĩ ndona Agĩkũyũ arĩa twandĩkirwo mũthũngũ akiuma gũkũ, harĩ ibuku rĩetagwo rĩrĩ The White Tribes of Africa, kope yakwa nditũragia no nĩ ngũririkana ũrĩa ndathomire The White Tribes of Africa, monanagia rĩrĩ athũngũ arĩa magũtigwo kana no maiganĩre gũkũ. Ĩtũkĩo wĩyathi rĩandĩkirwo rĩa publish 1962, na rĩoigĩte atĩrĩrĩ, the writer was from ngathĩti ĩtagwo Observer, oigire athiũrũrũka the French colonials, the Portuguese colonials, the English, athiũrũrũka kuma North Africa aikũrũka kinya South Africa, agĩthiĩ mabũrũri macio mothe agĩceraga ekuona athũngũ arĩa magũikara. Oigĩte atĩrĩrĩ, athiĩ kũu guothe ndanona mũndũ ũngĩ ũngĩkĩra mũthũngũ tiga mũgĩkũyũ na hakiri, nĩguo ibuku rĩu rĩoigĩte atĩ mũndũ ũrĩa ona ũngĩhota ona kũrũa na mũthũngũ, na agacoka akoiga tondũ kũrĩ hĩndĩ Israel yendaga 1948 yendaga kũrehwo kĩrĩa Africa, Kenya, Jews after Second World War mendaga gũsettle Kitale, across Karamajong, Turukana, Kitale area ĩyo. Oigĩte atĩrĩ ibuku-inĩ rĩu, Mũisiraeli angĩokire Kenya angĩonire mũndũ mũru gũkĩra Arabu arĩa arũaga nao wĩtagwo Mũgĩkũyũ. Koguo rĩ, twarĩ ngumo ya gũkorwo twĩ njamba, ya gũkorwo twĩ na economy, ya gũkorwo tũrĩ andũ matarĩ a mehemehe. Wanyita? Rĩu rĩ, no ũmũthĩ rĩ, ũraigua amwe mena gũkũ, arĩa angĩ mena gũkũ, na nĩkĩo wonaga Kamau niĩ nĩ ngindagĩria Kangema. Ndwanjiguire Kĩamba, ndũnjiguĩte Juja, Juja na Kĩamba ciakwa nĩ Kangema. Rĩu kĩrĩa gĩgũtũma thiĩ rĩ, ndĩrathiĩ gũthomithia andũ a Kĩamba ũrĩa magũthurana, na nĩkuo gĩthomo kĩambĩrĩirie. Githĩ ti kũira andũ acio ta matarĩ athomu, githĩ matiũĩ Kamau kana no mamũthure, ũragĩtinda ũkĩmaririkania nĩkĩ? Wĩragwo kĩndũ kĩega nĩkĩo gĩkaga atĩa, kĩendagia. Rĩu ona gũkũ gũtinda ũkiuga president nĩ ng'ania na ũrĩa ũngĩ nĩ ng'ania rĩ, ithuĩ andũ a Kangema nĩ ithuĩ, Michuki nĩwe watongoririe andũ a Kangema tũkiuga Uhuru nĩwe wagĩrĩire gwathana, na ũhoro ũcio ũgĩthiĩ ũguo na tũgĩkira. Ndionire Kibaki agĩtinda gwitũ akiugĩrwo ngemi bũrũri-inĩ. Kĩrĩa gĩagĩtũma rĩu ningĩ twambĩrĩrie ũyũ wakoiga nĩ niĩ, nĩ niĩ fate, reke ciĩko ciaku tũkũrore tũkũigĩrĩre kabirũ, tuone atĩrĩ nĩ ũrĩte indo cia andũ, tũgĩkũnengere mbũri citũ nĩ ũkũhota gũtuĩria, nĩ ũragĩte andũ arĩa ũreka atĩ, nĩ wĩyendete, tũgakĩrora ũguo. No wĩ mũndũ wa aina gani, wĩ mũndũ wa aina gani, wĩ mbũri yake, no endorse. America ũthuragwo na kĩndũ gĩtagwo endorsement. Ũgĩthiĩ kũrũgama akorwo nĩ kwanyu, akorwo nĩ Kangema, mũndũ oragio atĩrĩrĩ nĩ aũĩ reference endorsement, nĩgetha akorwo nĩ bishop akoiga mũndũ ũyũ nĩ ndĩmũĩ, cibũ wa kwanyu akoiga nĩ njũĩ Kamau, mũndũ ũrĩa ũngĩ mũtongoria akoiga nĩ ndĩmũĩ. Rĩu andũ acio rĩ, nĩguo tuonaga kura. No ũngĩthiĩ ume ona kũu tũtiũĩ kana nĩ ũrĩ mũciĩ, tũtiũĩ kana nĩ kũra ũrĩire thirikari, maũndũ macio rĩ nĩ twagĩrĩirwo tũgatuĩragia, na tũtigatinde tũkĩyanĩrĩra atĩ ũteti noguo tũngĩrĩa. Ciana citũ nĩ igũtũthekerera mũno, na generation ĩrĩa tũraka rĩ nĩ gũkorwo ĩthũkĩte. Rĩu niĩ ngĩrora akorwo nĩ kĩrĩa ndĩrarĩrĩra, akorwo nĩ bũrũri wakwa ũrĩa Nehemia, ũngĩthoma ibuku rĩa Ngai Nehemia, nĩkĩ ekire Nehemia? Nehemia rĩ, arĩ Babylon rĩ, Aigua ũrĩa kwao gwathire gwaikarire na ũrĩa Samaria maikarire makĩũrũra makĩendia bũrũri na thingo cia Jerusalem ciothe ikĩmomorwo. Ndũĩ andũ acio maikaraga cities. Nĩ onigĩire na kĩeha kĩnene mũno na mũthamaki agĩthiĩ akĩmũria nĩkĩ gwĩkĩte, nĩkĩ kĩeha gĩkĩ, agĩtĩkĩrio gũthiĩ gwaka kĩ gũcoka kũripea Jerusalem. Na agĩthiĩ rĩu nĩaiguaga kĩeha mũno atĩ gũkũ nĩkuo tuonaga Ngai thĩinĩ wa hekarũ ya Solomon na kũrĩa kũngĩ, na rĩu rĩ nĩkuo gwacoka ningĩ gwĩke atĩa gũthũka. Ĩyo nĩ ta mĩaka mĩaka mĩingĩ, hakuhĩ mĩaka 3000. Aya, mheshimiwa Mũturi wa Kĩgano, nĩ wĩiguĩte ũhoro wa rĩu tondũ President Uhuru nĩ akĩgeithanirie na Raila rĩ, kau nĩ gathirĩ, tondũ Deputy President Ruto nĩ agasapotire Uhuru rĩ, kau nĩ gathirĩ, na President rĩu kanitha nĩ ĩrutĩire kũmaiguithania na deputy wake Ruto na mageithania ta ũrĩa ageithanirie na Raila. Ũndũ ũcio githĩ hihi to ũkorwo ũrĩ ũndũ mwega kana nĩ ũndũ wa aina gani? Kamau rĩrĩa ndarĩ haha rĩ, hĩndĩ ĩngĩ rĩ, nĩ ndatigire ndagũthomithia kiugo gĩtagwo ceteris paribus. Ĩĩ ngũririkana. Ngĩkwĩra twĩ hamwe rĩrĩa twĩ hamwe. Na ona ũhiki ũrĩa ũthiĩte mbere ya kanitha andũ nĩ matiganaga nĩ ũndũ wa itũmi fulani. Ndiakũĩ ũhana ũũ tondũ no ũke wĩ kĩmbu ũcenjie rangi. Ndingĩkĩrwo ndũre ona kĩmbu kĩrĩa ndamenyete gĩcenjetie rangi. Wĩragwo ceteris nĩ kĩratini, nĩ kuga atĩrĩrĩ, maũndũ mangĩikara ũrĩa mahana ũmũthĩ rĩ, tũgathiĩ tũgeka ona tũgũtũrania nawe. No ũngĩgĩthiĩ nakuo wĩke ũcarati rĩ, njĩragwo ũyũ no ng'ania rĩ, ndĩ mũthuri na ũyũ nĩ mũtumia rĩ, ndũngĩtũra ũguo wohetwo. Rĩu rĩ, nĩ atĩ maũndũ mangĩaikarire ũrĩa mahana hĩndĩ ĩyo, akorwo nĩ 2013, mathiĩ na mbere, we nĩ ngagũtigĩra wĩra. No kũngĩgĩcoka gũcenjie drastically atĩ nĩ twatuĩka incompatible, ndũngĩkĩragwo ikara o harĩa tondũ nĩ ũkũrita development, na akorwo nĩ agenda yakwa ndĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ ĩgũcoka na thutha. Koguo ndũngĩgucia, nĩ ta kĩrĩma mũndũ athiĩte tũkagucania na kamba, no mũhaka nĩ ngũrenga kĩrĩa tũtigagĩkue ithuothe ũgucie thĩinĩ wa glacier. Rĩu koguo rĩ, wa mbere ndingĩenda kwa apportion blame, no njuge atĩrĩrĩ, thirĩ ũrĩa ũkoragwo bũrũri-inĩ na ateti mũno ti thirĩ waku binafsi. Aca. Akorwo nĩ thirĩ ũrĩa ndĩnaguo nĩ wa andũ a Kangema, kana nĩ ngũrĩkia agenda ĩrĩa ndamerire, right? Ĩrĩa ndamerire nĩ ngwĩka ona memorandum yakwa ngĩmera ũũ no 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 no. Rĩu rĩ, ũguo ĩyo nĩyo thirĩ. Ngaririkana atĩrĩrĩ, ndamerire nĩ ngũthondeka cukuru citũ, ndamerire nĩ ngũthondeka, nĩ nguona barabara nĩ ciathondekwo, ndamerire atĩrĩrĩ, nĩ ngũgeria muone mũhote gũkuhĩrĩria ũrigitani. Na nĩ njĩkĩte akorwo nĩ kandi, ngwĩciria nĩ wa mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kũheana kandi andũ arĩa matangĩhota goka nga isolate andũ 1200, ũngĩtara na 500 mweri, o mũndũ o mũndũ akayo kandi. Kĩgĩna gĩa CDF ngagayania ngetĩkĩrio, icio nĩ mirioni 7, 7.2 o mwaka kũrĩhĩra andũ acio vulnerable matangĩhota gwĩka atĩa thibitarĩ. Rĩu rĩ, ĩyo nĩyo rĩu contract yakwa na andũ a Kangema. No cio nĩguo thirĩ, tondũ contract rĩ nĩ ĩrĩ plus na minus na kĩ. Rĩu haha ingĩaga kũmahingĩria ũguo rĩ, njage gũthondeka cukuru ciao rĩ, njage kũheana bursary rĩ, right? Kana Kamau no ngwĩre nĩ njĩkĩte ũndũ ũngĩ. Ithuĩ Kangema rĩ, twĩragwo ciĩ marũngo, tũtiĩkaga na wakini ũrĩa areka. Tũroraga gwitũ kũhana atĩa, nguo yaku ũkarenga ũrĩa gwĩkĩte atĩa. Nĩ ndakwĩra nĩ wa mbere Kenya kũheana kandi cia thibitarĩ andũ arĩa matangĩhota, andũ 1200, Kangema ti nene mũno. Ngacoka hĩndĩ ĩrarĩ ho ngeta andũ othe a Kangema, mũndũ wothe ũtũraga na macira ma kũgaya maigai, succession, moke, tondũ succession rĩ na inheritance nĩcio itũmaga mbara nyingĩ cionekane thĩinĩ wa mĩciĩ, family na hau. Rĩu mũndũ wa Kangema nĩgetha atuĩke free from that na ahote kũruĩka maũndũ mangĩ rĩ, ngongania mawakiri 6 kamaiga raini, macibũ mothe moke hall, fomu ciothe Photocopy aikare haria. Mundu wothe wina cira oke ituike seamless one stop center. Uthie haria uyururie maratathi uke haha mothe moyo nĩ mawakiri ma witness maratathi macio mothe rĩ magatwarwo matwarwo igoti-inĩ. Makĩheo grant rĩ akorwo nĩ gũkũgayanio kanjũ ya Murang'a ĩgetĩkĩra nĩ gũcokia ngatho marehe surveyor akorwo nĩ kũndũ kũratũranwo o mũndũ oime na taito yake andũ 500 ngĩka na nĩ ngũcokerithia rĩngĩ tondũ ũhoro ũcio ndwakĩkorirwo wakinya. Hĩndĩ ĩyo nĩ mekũrĩha andũ aya? Gũtirĩ mũndũ ũrarĩha kĩndũ, ndĩrĩ ndĩramarĩhĩra akorwo nĩ mawakiri. Ningĩ nĩ arata aku? Ningĩ ona ti arata akwa, nĩ ciana ciakwa tondũ nĩ mawakiri anini. Nĩ andũ ũrerete? Nĩ andũ rĩu ndĩrarera tondũ rĩu maikara hau ndũĩ ti ũndũ ũgũgĩciria mũno thomete law tũgũkĩmenya fomu ĩno yugaga ona na haha wĩrĩtwo ũkorwo na fomu ĩno na ĩno na ĩno na ĩno maka verify rĩu ngakĩmarĩhĩra no kũrĩa igũ tũgashare na kanjũ. Ũhoro ũyũ wĩragwo rĩ ndiũĩ kana nĩ wa ma kana ti wa ma rĩ wa atĩ gũthira kwa constituency ya Kangema, gũthira kwa Mathioya, ndikanĩte atũ kana nĩ ũthaya na Ndaragwa nĩ nyingĩ atĩ tũgaciaga. Twagĩte gũkinyia rĩrĩ national ratio. National ratio ya population rĩ yũkĩte na atĩ ngwĩciria kĩbengere kĩa 89 89. Rĩu nĩ wĩrĩtwo atĩ the nearest factor ciothe constituency cia Kenya ciagĩrĩirwo kũgaywo andũ kũgaĩrwo andũ andũ ũgayanie a bũrũri andũ aigana o kũndũ ahe gayania rĩrĩ population ya Kenya statistics ta rĩu twatarĩtwo twĩke 48 million 48 million ũgaĩre 290 90 constituency ũgayanie nĩguo wone national ratio. Na haha rĩ nĩho arĩte Britatha tondũ haha nĩho BBI yendaga gwĩka atĩa? Kũhonia. Kũhonia wa mbere ũngĩgayania andũ acio ũgũka about igana rĩa kĩrĩa 40 reke tũmagaye o rĩu milioni 48 gayania na 48 million tũgaye na 290 maroka 165 165,517. Rĩu kĩnjĩre atĩrĩ Kamau Kangema ndĩkinyĩtie igana. Haiya hĩndĩ tũrakinyia igana ũguo nĩ mũgũkĩeherio ona Mathioya nĩwona tũtikinyĩte hau. Mũtikinyĩte mwe mwĩthĩ ti voters nĩ andũ population population andũ othe rĩu tũkinyĩte ithuĩ twĩ igana rĩ kũndũ ta Ruiru rĩ kwa Simon Kĩng'ara rĩ gwa Kĩng'ara rĩ mheshimiwa Kĩng'ara rĩ ena mũrigo mũnene mũno tondũ ena andũ 600 700 ona Macigakuya Kasarani ĩni andũ 800,000 ĩni rĩu kĩrore magĩthiĩ rĩu 400 rĩ akorwo nĩ mbeca cia bũrũri akorwo nĩ CDF ikĩheanwo akorwo nĩ milioni 100 Kangema kũheo ũndũ ũmwe na Kĩng'ara kũheo ũndũ ũmwe na Macigakuya kũheo ũndũ ũmwe. Lamu ĩna andũ 30,000 makũheo mbeca kĩ o icio na nĩ marakaraga. Ngĩthiĩ kũheana akorwo nĩ mbatharĩ mũndũ ũrĩa araheo kinya magathomithĩrio rũraya Hagia. Mbatharĩ akaheo full bursary kinya pocket money cia gũthiĩ cukuru. Rĩu rĩ ũgũkiuga atĩ bũrũri imbalance ĩyo rĩ nĩkĩo ũroiga one man one vote one vote one shilling. Rĩu rĩ ĩgĩkĩhũrwo rĩ mũndũ kweri wĩna rĩrĩa ndĩrakwĩra nĩ ngũigua tha mũno ngaigua ta ngũrĩra rĩ nĩ ũndũ wa kũigua mũgĩkũyũ akiuga atĩrĩrĩ tũtikwenda na ndoria mũthuri wĩho one senator akanjĩra ũru wa BBI no gũtuĩka mũnene wake akorwo nĩ deputy ndaramĩenda koguo nake ndakũmĩenda ũguo tu hatirĩ gĩtũmi kĩngĩ ndamũria nĩ ũramenya ũrĩa ũroiga ĩĩ tondũ mũnene wakwa ndaramĩenda tondũ mũnene wakwa ndaramĩenda rĩ rĩu naniĩ ndikũmĩenda na nĩ ya Uhuru rĩ akauga nĩ ya Uhuru ti ya bũrũri koguo nani ndigwĩka atĩa ndikũmĩenda nĩ njũru by kĩrĩa by blood ĩtagwo atĩa nĩ kĩndũ ĩtarĩ thakame ĩraheo mũndũ rĩu nĩ ta ĩkĩte transfusion rĩu we akoiga niĩ ndiũĩ ũru wayo no tondũ nĩ njĩre nĩ ng'ania ti njega nĩkĩo akũrega ũcoke ũnyite icio nĩ mbeca iria ingĩ ithiĩ gwa kanjũ itũ rĩu tuongererwo mbeca tondũ nĩkĩo ũrona rĩu ngĩhota rĩrĩ Maũndũ mamwe ta rĩu ngũhota gwĩta andũ acio ndĩmathondekere succession, ngahota gwĩka akorwo nĩ CDF yakwa ĩgaka college ĩrĩa ĩretwo Kenya Medical Training College Kangema campus. College ĩyo rĩ ĩrathiĩ gũkinyia mirioni 100 maũndũ mothe, na nĩ kwambĩrĩria gũthomerwo kĩrĩa kĩgirĩtie rũgame nĩ twakĩte na tũtiakĩte na mbeca ici main cia thirikari. Aca, nĩ CDF. Twakĩte na savings cia CDF, tondũ nĩ gĩthomo rĩ ũgũthomithia ciana rĩ, tũgakĩtĩkĩrio tuoe kĩgĩna kĩu tũgagĩaka college thaka mũno ĩrũgamĩte harĩ eka 11 thĩinĩ wa taũni ya Kangema. Gwĩciria maũndũ marĩa ĩkũrehe na ĩyo no njuge nĩ brain child yakwa mĩaka ĩyo ndatonya. Ĩkorwo hihi Kamau nĩ wakĩhete mĩaka ĩngĩ kabere rĩ, hihi tũngĩgĩkinyĩta niĩ kĩrĩa ngũria andũ a Kangema rĩ nĩ manyite mbaru tũtige gwĩka ũteti, marore development. Akorwo nĩ mũturi wa kĩgano ngiuga nĩ ngwenda gũthurwo rĩngĩ rĩ, marore checklist, meke checklist oige nĩ ahingĩtie ũũ, nĩ acoketie riri ũrĩa atwĩrire, right? Macukuru maitũ rĩ, I can challenge anybody from Kangema anjĩre handũ CDF hatarĩ ikinya. Tũrathiĩ tũgĩka average kahinda kau ngoretwo ho cukuru, tũngĩka average nĩ anga o cukuru cukuru kĩruta mirioni 3 average. Cia gwĩka atĩa? Nĩkĩ mũreka mũracenjia? Gwaka akorwo nĩ kũgita, gũthondeka floors, gwĩka gũthondeka ablution cia cioro, maũndũ macio mothe, kũhaka marangi irathi igatuĩka modern, na tũgaka kũrĩa kũngĩ dining hall akorwo nĩ ma secondary, maũndũ ta macio, tũgaka block cia administration, tũgekĩra gĩthomo mbere. Haya, good. Koguo Kangema ĩrĩ ũgwati-inĩ wa gũthira. Rĩu ndĩngĩgĩthira oro ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ. O nĩ ngitĩre, nĩ kũgitĩrwo kana? Tondũ matigĩkĩte atĩ IBC no mũhaka ĩkorwo na input yayo ũrĩa reviewaga na mĩaka yayo ndĩgĩkinyĩte ya kũ Ya kũreview, koguo mangĩgakinya no ma review moige rĩu ĩno nĩ yaga gũkinyia kĩ. Ĩ mareviewaga thutha wa kĩ wa Ĩragwo mĩaka gatagatĩ 10. ka mĩaka 8 nginya 12. Koguo nĩ hũthũ review nĩ ĩgoka tũtathiĩte 2027. Ndĩngĩthiĩ, ndĩngĩkwo atĩ mbere ya ithurano no mũhaka akorwo na space, ndiũĩ kana nĩ mĩeri 6 kana O mbere ya ithurano ndauga kĩrĩ gĩa 2027. Ĩĩ, rĩu no mũhaka ĩgakorwo ĩkĩtwo na rĩu ĩngĩgĩkwo hau hena danger, tondũ rĩu na rĩngĩ rĩ nĩ ũrigagwo ũgũthongithie rĩkũ. Ta rĩu ngũhe example, nĩ wona ume Tetũ. Tetũ ndĩkinyĩtie. Ĩĩ, Tetũ. Ĩĩ. Tetũ. Uga Tetũ. Ehe, ndĩna thĩna. Ũke Othaya ndĩkinyĩtie. Othaya haiya. Haya, ũke Mathioya ndĩkinyĩtie. Ũcoke ũthiĩ Mũkũrwe-inĩ ndĩkinyĩtie. Ndĩkinyĩtie. Rĩu haha nĩ rĩkũ ũgũthongithia? Na na inyuothe nĩ mũhaka-inĩ. Ĩni nĩ rĩkũ ũngĩgĩthongithia tondũ nĩ tũkĩiganaine rĩ, no igua hena problem. No ũthire ũthiĩ Mathĩra wambĩrĩrie kũgayania Mathĩra na Kĩeni, ũcoke ũthiĩ gwitũ akorwo nĩ Kĩharũ, tondũ rĩu twarigania na Mathioya. Eh? Haiya. No ũgĩthire ũkĩrenge ũthiĩ ũkĩgayaga, koguo ti ũndũ raithi. Na BBI rĩ nĩguo ĩrakiugaga atĩ gũtirĩ constituency ĩkũninwo, igũikara o ũrĩa itũraga, right? No mbeca rĩ cia kũgaywo rĩ igaywo na andũ na ũingĩ wa andũ wanyita twaheo constituency rĩ, wĩcirie akorwo rĩu nĩ mheshimiwa Kĩng'ara, constituency ya Ruiru ona cia kwa Masĩ nĩ nene icio cierĩ, each one of them, gũkĩra Gĩthumo town, na Gĩthumo ĩna MP acio 6. Right? Na gũkũ nĩ mũndũ ũmwe, nĩ nene gũkĩra Eldoret cierĩ taũni. Rĩu ũkĩrora kĩndũ ta Ruiru, it is, should be a city on its own, nĩ satellite nene mũno ya Nairobi. Rĩu ũgĩgĩciria ĩyo rĩ ĩgatuo nĩ kĩrĩa rĩ yagĩrĩirwo nĩ nene gũkĩra ona county. Ruiru kwĩna andũ aingĩ gũkĩra kaunti imwe. Ĩni county nyingĩ mũno itakinyĩtie ta cia Mount Kenya. Nyĩrĩ nĩ gĩkinyĩtie 800 tũgĩtarire Kiambu na Murang'a, icio nĩcio rĩu cia hau ũguo. Kiambu nĩ maita merĩ ma Murang'a, 2 milioni. Rĩu Murang'a nayo ndĩkĩrĩ na about a million. Nyĩrĩ nĩ gĩkinyĩtie, Embu nĩ ĩkinyĩtie, Kĩrĩnyaga nĩ ĩkinyĩtie, koguo ũroiga Ruiru nĩ nene gũkĩra Nyĩrĩ in population, nĩ nene gũkĩra Embu, nĩ nene gũkĩra Kĩrĩnyaga. Ta kĩnjĩre unfairness ĩyo na inequitability ĩyo rĩ ĩngĩhota gũikara atĩa bũrũri-inĩ? Nĩyo rĩu BBI yendaga gwĩka atĩa? Kũrora. Rĩu ũkĩigua mũndũ wa Mount Kenya akĩvoti no Thĩinĩ wa parliament rĩu niĩ no gwĩthikĩra ndethikĩrire, ngĩrora ngĩrora andũ aya rĩ, nĩ mbeca iratũma kana nĩ kwĩrwo atĩ nĩ magakinya kana nĩ mũndũ mwathana. Tũkarigwo harĩa tumĩte, tũkahana ngiri nĩguo gakĩrĩ wa thogo kariganagĩrwo gateng'erio rĩ, gakora kanyeki ke karuru rĩ, gakariganĩrwo nĩ gateng'eretio nĩ mũrũthi na gũkũ thutha. Rĩu na ithuĩ tũrathiĩ kũhana ngiri atĩ mũndũ ndangĩamba gwĩciria. Wega tukona kuria tumite na haria turi na haria turenda guthii. Thengiũ mheshimiwa, ndĩrenda twĩkĩrie wona twacokereria nĩ gũcokia kĩũria kĩa Mr. Gathuku. Mr. Gathuku aroria, how are you? Good. Please ask Mheshimiwa Muturi Kĩgano whether Kanorero Karunge Road will also have Godo Bridge built as that of Mathioya. Twacokereria nĩ ũgũmũcokeria kĩũria kĩu. Thengiũ mũno mwĩroreri, titaũkwo kuma gwa twĩna Mheshimiwa Muturi wa Kĩgano, mũmbunge wa Kangema.